Tũkĩingĩra thĩinĩ wa cararũkũ harĩa tũrikaga na magũrũ mothe, tũkaingĩra na nĩgetha tũkorwo tũgĩetha kĩhonia kĩa maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngakũririkania njĩtagwo Wangeci wa Kariũki, na ngakũririkania atĩ wĩ mũndũ wa bata angĩkorwo ndũkũrora maũndũ marĩa matarathiĩ na mbere wega. Ũririkanage maũndũ marĩa mathire na mbere wega na ũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ ũndũ wamo, tondũ kana karĩa kanegeni mũno na gecokia mũno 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 mũndũ nĩ agatiganagĩria. No ũngĩona kana karamba gũcokia ngatho gagacoka gagakũhoya, nĩ ũkaneaga na ihenya mũno. Cokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agwĩkĩire, na mau mangĩ no egũthiĩ na mbere na gũgũcokeria. Tũkĩrĩ na Njogu wa Wachira, ngaũririkanie, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ragaro, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũhecimiwa Gakuya kuma kũrĩa mwena wa Embakasi. Na maũndũ marĩa maratwambĩkĩra kĩondo ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũthĩ wa ũmũthĩ nĩtwetereirwo na hĩkĩ nene mũno rĩrĩa mũtaratara wa watho wa maiganania ũgũkorwo ũgĩtemanio mbunge-inĩ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Aden Duale. Na ta ũrĩa Nũngari wa Kamau aratũtarĩria, atongoria atumia nĩ mathiĩte na mbere kũhũrĩrĩra ndebe watho ũyũ wa maiganania gũkũ magĩka magĩikia ihoya rĩao kũrĩ aruna ao gũgetĩkĩra kũhĩtũkia watho ũyũ. Nũngari wa Kamau nĩwe ũratwambĩrĩria na rũgano rũu. Our parliament is being asked. Nĩ mathaa ma mũthia mũthia mbere ya mũtaratara wa watho wa maigananio ũtemanio mbunge-inĩ, kũrĩa mbunge magakorwo na mathaa 2 ma kwarĩrĩria na thutha mũtheri mĩhang'o ya wĩikia wa kura. Ambunge atumia makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩra mahĩtia marĩa maneyumĩria na gũcũngĩrĩria watho ũyũ kwaga kũhĩtũka, matinecokera rĩngĩ gũkũ makiuha mĩahũ yothe ya kĩũteti gũkanyita watho ũyũ mbaru. Let us respect the constitution. We must not stop until we cross the finish line and realize equality, inclusion, since this is the backbone to realizing and enjoying our fundamental rights for eradicating poverty and achieving social and sustainable development. Ũndũ ũrĩa ũrehete moritũ watho-inĩ ũyũ nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka angĩkorwo watho ũyũ nĩ ũkũhĩtũka harĩ kĩgĩna gĩa kũrĩha mbunge arĩa megũkorwo makĩongerereka. We need to take that issue in the full context of the question around management of public resources, because that's where the public comes from, that's where the public enters. No hihi woni wa mbunge atumia nĩ ũrĩkũ? Let's look into it very deeply. And let us not think that it will really inflict on our wage bill. It's really negligible. Watho ũyũ wanatemanio mbunge-inĩ nene maita 2 ũkĩgũaga nĩ wagi wa mbunge ya kũhĩtũkia na rita rĩmwe thĩinĩ wa mbunge ya Senate. Kwaga kũhĩtũkio kwa watho ũyũ nĩ ũgwati harĩ mbunge amu kũringana na gatiba yaya gũkorwo arĩ mũgarũ na watho. This is the only provision that has not received legislative support. Of all the 2010 requirements, majority of those bills that we needed to do to ensure that we achieve what has been prescribed in the Constitution has been done. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna nĩaikĩtie ihoya kũrĩ ambunge a kĩama kĩu ũkanyita mbaru watho ũyũ gũkũ nake mũmbunge Kanini Kega akiuga ndakanyita watho ũyũ mbaru. Ndereti ĩyo niĩ ndikũmĩnyita guoko tondũ ti kũnyihanyihĩria kana kũhũthahũthĩria ĩrahũthĩria Wanjikũ mũrigo, nĩ kuongerera ĩrongerera Wanjikũ mũrigo. Gũkinyĩria rĩu ambunge atumia nĩ marĩkĩtie kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri mũnini wake na Raila Odinga arĩa makoretwo magĩthing'ĩrĩria ambunge o kũnyita watho ũyũ mbaru. Rĩu ndurumeni ciothe cierekeirio mbunge-inĩ mũthĩ wa rũciũ gũkona kana watho ũyũ nĩ ũkahĩtũka kana nĩ ũkagũa ta mĩaka ya hau gabere. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Nĩ rũgano rũrĩa rũratwambĩkĩra ndereti ya cararũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, rũgano rũrĩa rũkoretwo rũkĩhiũhia ngwatĩro, rũgano rũrĩa mũtongoria wa bũrũri Deputy President William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka na Raila Odinga maragĩkorwo makĩũria ambunge makorwo makĩhĩtũkia mbiru ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ twetereire mũno mũno makĩria, no tũgakĩona kũrĩ andũ matarakorwo makĩnyita ũhoro ũcio mbaru. Njogu wa Cira, twambĩkĩre ndereti. Njuge watho ũcio niĩ ndĩratanya ũgwe rũkũngũ rũmbũke. No ũbatiĩ ũgwe rũkũngũ rũmbũke. Reka ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangeci, ũyũ nĩ thĩna mũnene twaigĩrĩire kũgerera gatiba. Article ya 81B atĩ nĩyo tũrenda kũgeria gũkinyanĩria yĩgiĩ ũhoro ũcio wa maiganani. Kĩhumo kĩnene kĩa affirmative action kĩarĩ bũrũri-inĩ wa America 1961 kũgerera watho, nĩ ndĩrekĩte ũtuĩria mũnene wĩgiĩ ũhoro ũcio, kũgerera watho wahĩtũkirio kana executive order yekirwo nĩ President John F Kennedy. Na yarĩ ya gũkinyanĩria gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũthutũkanio harĩ wandĩkani wa mawĩra, gũtirarorwo ũhoro wa ũkabira, rangi waku kana social status yaku, no ti ũhoro wa itĩ elective. Watho ũcio niĩ ingiuga ũhĩtũke tu angĩkorwo nĩ ũgwĩkwo amendment weherie harĩa ha itĩ cia gũthuranwo, ũhoro wa gũtuĩka atĩ mbunge nĩgetha ĩkinyanĩrie maiganani rĩ, nĩ atĩ nĩ tũrĩbatara kwamũrana. No kũndũ ta commission ta rĩu kamĩtĩ ya ithurano ĩyo, reke tuge ĩyo reke gwĩkĩrwo atĩrĩrĩ, okorwo ĩrabatara makamishina 9 rĩ, no nginyagia gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 gĩthingatwo. Itĩ mawĩra maya mangĩ, mawĩra maya ma ndiũĩ kana nĩmo tũngĩmeta ma appointment. No ũhoro elective kaingĩ no tugaga gũthurana rĩ, nĩ kũringana na wendi wa andũ arĩa marathurana. O ta ũrĩa kũrĩ na aikia kura a gĩcigo kĩa kaunti ya Kirinyaga, a kaunti ya Kitui na kaunti ya Bomet, o nĩo methurĩire atĩ nĩ mekwenda governor atumia. No nĩ kwarĩ na athuri marũgamĩte. Ndĩrauga ũgwe rũkũngũ rũmbũke. No okorwo nĩ ũkũhĩtũka, okorwo nĩ ũkũhĩtũka, nĩ weherie haha ha kwamũra andũ thĩinĩ wa bodies ibatiĩ kũingĩrwo kũgerera gĩthurano. Tũtigakorwo na andũ a kwamũrwo gĩthemba kĩu thĩinĩ wa bunge, thĩinĩ wa senate na thĩinĩ wa bunge cia county. Ingĩrora affirmative action ngũhe example tũrorete atumia. Niĩ Eric Ragaro ndĩ Mũnjaruo, ngakorwo ndereirwo Ruiru, ngaciarwo Ruiru, no rĩtwa nĩ Ragalo Otieno. Nĩguo. Na ngarũgama na kura kũu ta Mũnjaruo, but ndĩrenda kũ represent Gĩkũyũ. Nĩguo. Na ngagwa. Ndĩ kũrĩa Gĩkũyũ-inĩ tondũ tribe itũ tũrĩ anini, tuge tribe kidogo tũrĩ anini rĩ, koguo niĩ ndĩ weaker sex, angĩkorwo nĩ weak sex. Nĩguo. Njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩkwo atĩa? Ngĩthukio. Nĩguo. Angĩkorwo niĩ nĩ ndĩrarũa gatagatĩ ga Gĩkũyũ na ngarũa na hinya wakwa wothe, njagĩte gũthukio nĩkĩ? Nĩkĩ atumia mangĩra maikare thĩ mathukio? Na niĩ nĩ ndĩrarũa gatagatĩ ga Gĩkũyũ-inĩ. Atumia me gatagatĩ wa arũme, reke rĩu ndĩrehe example njega rĩu. Me gatagatĩ wa arũme rĩ, magĩrĩirwo gũkorwo na gene na DNA ya kũrũa na arũme aya, o ta ũrĩa ndĩ na gene na DNA ya kũrũa Gĩkũyũ-inĩ. Na wa mũthenya wa mĩthenya rĩ, mũtumia ũmwe nĩ akoywo, 2, 3 ona 100. Koguo nĩ wetĩkĩra atumia nĩ maiganaine na arũme? Gũtirĩ hĩndĩ mwana aciaragwo e mwonju meciria kana mwonju maũndũ maingĩ. Othe maciaragwo ũndũ ũmwe, makarĩra ũndũ ũmwe, makanjia kuonga ũndũ ũmwe, maica mao mambagia ũndũ ũmwe. Nĩkĩ twakinya handũ ha mawĩra tugaga rĩu gender? Gender nĩkĩ? Ndĩrenda heane example. Martha Wangari wa Karũa rĩ, arũire gatagatĩ wa arũme. Na ona rĩu no ararũĩrĩra itĩ cigana ciana. Na akĩgũithio. Twagaga gũthura atumia. Martha rĩrĩa kwarĩ na thĩna, niĩ ndĩ wa ODM, no reke heane example ĩno. Rĩrĩa Kibaki na Raila mang'ang'anaga, Martha nowe mũtumia mũndũrũme, reke ndĩmwĩte mũtumia mũndũrũme, gatagatĩ ka arũme arũme arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo PNU, marũgamire na Kibaki kũrĩa kĩ KICC, marĩ kwa arũme acio hĩndĩ ĩyo. Martha agĩte toro thikũ 3. Ndĩrenda gũkũhe example. Wangari Maathai akĩrũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ, ndĩwĩtaga wĩyathi tondũ mĩtĩ nĩ maica maitũ. Arũme marĩ kũ akĩmunywo njuĩrĩ. Koguo atumia no marũe. No ndĩrona atumia nĩ mageragĩra ihinda iritũ mũno. Acio othe wagweta rĩ, no wagereire ihinda. Na gũtirĩ mũndũ mũrũme wanagerera ihinda ihũthũ. Ngũhe example, Field Marshal mũtumia etagwo Field Marshal kĩ? Ndariganĩrwo rĩtwa. Atuĩkire Field Marshal atĩa? Gatagatĩ wa ma Field Marshal arũme ta 5. Mheshimiwa, ngũthiĩ na mbere gũ-support pano, woni wa pano. Na njuge arũme nĩ magerera mahinda maritũ onao magĩtuĩka nĩ mekũiyũkia ũtongoria. Ingĩheana just a small example ya Moi. Moi nĩ kwĩnyihia ahũragwo kĩnyahi nĩ andũ metagwo a Mongai. No nĩ ũndũ wa kũnyiha gwake na kũnyenyekea nĩ akinyĩrire ria na agĩkinyĩra ũthamaki. Kibaki arakinyire ararũgamire matatũ akĩgũaga kinya ndagĩka ya mũico arathurirwo na stretcher Athiĩte akaharũrũka akaunĩkanga magũrũ. Koguo ndũngiuga atĩ arũme nĩo monaga maũndũ maya na njĩra ya raithi. Na koguo rĩ, indo ciothe rĩ, mũndũ wothe agĩrĩire gũtuĩka lion nĩgetha akinyĩre kĩrĩa kĩroto gĩake. Niĩ ndĩroiga ũndũ ũmwe, ũhinya wa gũthurana wĩna Wanjikũ, na Wanjikũ nĩwe wagĩrĩire gũtigĩrwo mahinya ma kũrehe representation ĩrĩa arenda. Na Wanjikũ kũrĩa arenda gũthura mũtumia rĩ, Kandara akamahe gĩtĩ, Kĩgumo makahe Maragwa makahe atumia. Koguo ti kuga atĩ nĩ weak gender. Ĩyo nĩ gender ĩna hinya mũingĩ mũno. Kĩrĩa kĩna bata mũno atumia nĩgetha mongerere namba yao thĩinĩ wa mbunge, matirabatara gũtinda makĩgerio ndirica, marabatara gũthiĩ kweyaria kwĩ Wanjikũ na kũhũrana. Tondũ niĩ njugaga mũtumia mũno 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 52% ĩthuranagwo nĩ atumia all over the country. Koguo atumia mangĩenda kũnina arũme mũthenya ũmwe tũtingĩkorwo kuo. Kũrĩ ũndũ wa rubbish kana kũrĩ ũndũ wateanĩria ũhoro ũcio wa gũthukio, na mauga atumia arĩa makoragwo magĩthukio rĩ, nĩ makoragwo makinyanĩire ikĩro? Aca. Nĩkĩ? Ndenda tũrore atĩrĩrĩ, history ya Kenya rĩ, rĩrĩa tũrathukia atumia aya rĩ, ona tiga gũthukia, rĩrĩa tũrathura atumia, tũthuraga atumia mahana atĩa? First of all, nĩ makoragwo na substance. Twaga gũthura atumia, ngũheana example, rora Wanga wa kũrĩa Homa Bay, rora Millie Odhiambo wa o Homa Bay County. Nĩ drama thĩinĩ wa bunge. Nĩ drama. No ũngĩrora atumia amwe mokaga bunge mena substance, nĩ marũagĩra kĩrĩa mekwenda. Amwe marehagwo a gũkira na makiraga biũ. Ta rĩu no ngwĩre kwĩ amwe itarĩ ndamenya, ona ũngĩnjĩra ũyũ nĩ MP no make mũno, mathiaga kũ? O ta arũme he arĩa, na atumia matige kũrora ta marahinyĩrĩrio. Rũirũ niĩ mwenyewe ndĩrarĩ na MP mũtumia the other time, rita rĩrĩ nĩ mũndũrũme, ũĩ atĩa kana rũciũ nĩ mũtumia bado. Koguo atumia nĩ tũrũe twoe space itũ. Thaa ici no njũrie atĩrĩrĩ, ĩ angĩkorwo Martha nĩ aheirwo nomination, nĩ oririe akĩrega? Ĩ angĩkorwo nĩ twaheire nomination atumia arĩa twamenyaga they are fighters, tũmacokie? Tũrekagia andũ amwe magathiĩ na nĩ tũĩ history yao nĩ njega. No arũme to mahũraga atumia aya maroneka ta marĩ na megutha. Waingĩra nĩ competition rĩ, ndũgũkiuga atĩ tondũ mũtumia nĩ okire gũkĩrũgama. Ta rĩu rĩ, Mheshimiwa Gakuya nĩ second term, nĩ second term MP, nawe nĩwe kwĩhũranĩra nĩ tũĩ nginya kwarĩ na thigithigi hakuhĩ atunyũkirio tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, no nĩwe kwĩhũranĩra kivyake. No ti kuga atĩ tondũ rĩu arĩ tamu ya kerĩ rĩ, ũngĩgathiĩ uge nĩ ũkwenda kũu rĩ, atĩ rĩu auge rĩu tondũ nĩ hagĩũka mũtumia rĩ, tũrekererie. Itĩ ici ikoretwo kuo nyingĩ cia nomination, nyingĩ nĩ wonete ũrĩa irahũthĩka. Kwĩ nao makoretwo na substance maramũrwo, no gĩkundi kĩrĩa kĩnene nĩ andũ matarĩ na substance, ona ndigua na matakora mabiribiri na criminal. Ũgakora mate macio rĩ mahũthĩka tu gũkorwo magĩkenia power ĩho ĩyo ũrĩa wamũranaga, no ti gũkorwo ĩgĩtungatĩra mwananchi. Reke andũ makorwo magĩthiĩ kura-inĩ mathurwo, tũthiĩ tũkĩongagĩrĩra mũigana. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, reke nyambe njũrie nĩgetha ũcokie Gakuya, ũreciria president nĩkĩ kĩratũma atindĩkĩrĩrie bill ĩyo ere andũ mahĩtũkie? Wangeci wabe ũmenye bill ĩno ĩroka third ĩroka ĩrĩa gatatũ. This is the second, the third time ĩũkĩte. The last parliament ĩrehetwo maĩrĩ ĩkĩgũaga. Rĩu ndĩreciria mathaa maya rĩ, mũthamaki wa bũrũri ndarĩ hĩndĩ angĩenda kuonia atumia aya against them. Ruto nake na interest ya 2022. Mũrenda kuga nĩ mbica mũratũhithĩra inyuothe? Ĩno nĩ PR, ĩno nĩ PR. Ruto na ena bata. Koguo gũtirĩ na mũndũ wĩna mũtumia. Interest yake nĩ 2022. No na tondũ atumia nĩo aingĩ mũkaigua rũkũngũ. No ũndũ ũmwe wa ngeci reke ngwĩre, ndũngĩhota kuga atĩ politicians atĩ kana arũme nĩo mena thĩna na atumia. Amba ũmenye atumia mathũrĩte atumia arĩa angĩ nĩkĩ? Tondũ hau nĩho thĩna ũrĩ. Tondũ atumia mangĩenda kũrehe kũiyũkia atumia mamarũgamĩrĩre nĩo mena ũhoti. Wangeci koguo tiga kũhũra athuri. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhũranaga. Ngwenda kuga atĩrĩ Wangeci, tũrore affirmative action na rĩtwa rĩa affirmative, tũtige kũrora affirmative e mũtumia. Niĩ ta niĩ ndĩ gũkũ Ruiru ndĩrenda gũkũhe example ta Kiambu County, ndĩ mwena wa affirmative. Angĩkorwo he mawĩra maheanagwo kũringana na rĩu representation nginya area yanyu ũrĩa ĩhana, ndĩrenda kuona Mũnjaruo e minister kũgũkũ kwa Waititũ. No anyita ahetwo chief secretary, ahetwo gĩtĩ tondũ marĩ o kũu. No no akĩigua gwatuĩkire mawĩra ma county maheanwo Affirmative tũrore affirmative as affirmative. Tũtige kũrora affirmative ĩ mũtumia. Na nĩkĩo niĩ ona rĩu ndĩna ruo rũingĩ, and I will be honest, gũkorwo atĩ twĩna gĩtĩ gĩtagwo women rep. Kĩagĩrĩirwo gũkorwo affirmative action seat. Kĩrũĩrwo nĩ andũ maronekana nĩ affirmative. Mũndũ tũramenya Mwĩtigĩrĩte atumia ti atumia tũrarora affirmative action. It's not women rep surely. Nĩ gũkorwo basi rĩgĩ no ni on basi nĩ gũtuĩka ona ni ndũgame gĩtĩ kĩu njuge I'll be representing women tondũ hatirĩ handũ andĩkĩtwo atĩrĩrĩ any representative of a woman agĩrĩirwo gũkorwo e mũtumia. Thaa ici rĩ bũrũri nĩ ũranegena nĩ ũndũ wa ũhoro wa wage bill, ngarama nene ya ũrĩhi wa mĩcara. Twĩna constituency 290. Na reke ngĩkwĩre hau nĩho, hau nĩho ngwendaga. In fact, angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ngwendaga mwangiu, ngugaga ũguo nĩkĩo gĩtũmi kĩanyu kĩa kwaga, no ti atĩ nĩ ũndũ wa mũtumia mũtongoria. Ona kĩu no gĩtũmi, no nĩ kĩmwe kĩa nyingĩ iria twambia nacio ngwĩciria nĩcio nditũ mũno. Nĩ 290 nĩguo constituency 290 kũngĩtuĩka kumana na itũmi itigaine atumia rĩu nĩ maramenyire atĩ nĩ kwamũrwo makamũrwo matikwĩyumĩria gũteng'erania na arũme. Kwage kũgĩa mũtumia wa thurwo harĩ 290 constituencies, tũrabatara gũkamũra atumia hakuhĩ 100, hakuhĩ 100, na no tũraria ũhoro wa wage bill. Yes. Just why? And do you know what will happen? Gũgũkorwo na atumia maingĩre party fulani, moke gũ fund party, kana makome mũrata wa MP haha. Ndaheana example, mũrata gũthiĩ gũpushwo. I'm telling you. Koguo tũrore maũndũ in the right, reke mabai, tondũ twaga nyamũ ĩno ĩrohĩtũka atumia magwe othe. No nginya tũkaheana atumia Ĩngĩhĩtũka nĩkĩ 100. gĩgũthiĩ na mbere? Wangeci gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Ĩngĩgĩa na node of the house ĩhĩtũke rĩ, better. Ithuĩ tũtingiuga tondũ rĩrĩ no mũrigo wa Ngeci wa Njikũ egũkua, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũcoka mũhuko kũrĩha mĩcara ya andũ acio. Wanjikũ menya nowe ũgũcoka mũhuko ũhe andũ a mũcara. O we ũrauga atĩ mahinda atĩ bunda nĩ nogu, ũmenye mũrigo no waku. Koguo rĩ, we angĩkorwo Wanjikũ no ũratindĩkĩria mũmbunge agaikie kura nĩgetha akuongerere mĩrigo, itua nĩ rĩaku. Koguo we persuade mũmbunge waku Wanjikũ, mwĩre agĩthiĩ mbunge athiĩ na matanya ma gwĩciria Wanjikũ aikarĩte ha, tondũ ndigwĩciria kĩrĩa gĩgũtũma. Already we have a bloated house ya 344, wongere 56 ĩhũre 400, na no mũrarĩra mũmbunge atĩ mũcara no araheo mĩnene. Ũgũcoka ũnjĩre kaĩ mũrenda atĩa? Nawe hau nĩho rĩu ndakĩmenya rĩu atumia matirĩ na mũndũ angĩkorwo ngwĩcirĩtie ũguo nĩguo mũkwambĩrĩria naguo wa wage bill ĩyo nĩyo nguonete ĩ reason, no nĩ ndona hena gathĩna. Kũringana nawe rĩ, atumia arĩa mathukagio rĩ nĩ gũkoragwo gũkĩrũmĩrĩrwo watho, tondũ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩteta girlfriend cia andũ itoĩ nginya kũmira, nĩcio cikoragwo cihũire kũu, gũtirĩ ũndũ mangiuga. Mũndũ ũrona nginya ndoĩ nginya tiga gwĩkĩra nguo na ina high heels, gũtirĩ ũndũ moĩ. Kũringana nawe Njogu rĩ, Wangeci tareke nyambe ngwĩta kaũndũ Njogu tanaria. No ũthiĩ mbunge no ũkore kwĩ mũndũ nominatĩtwo rĩa mbere, rĩa kerĩ, kinya rĩa kau. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere? How is that possible? Maita matatũ. How is that possible? Na mekuo, by the way, thaa ici ona hekuo wa gatatũ. Atĩ we ndũgathiĩ gwetha gĩtĩ, we ũrĩetagĩrwo tigiti o mũndũ ũmwe tu akuorote na kara weka huyo. Qualification icio nĩ irĩkũ? Nĩcio tũtaramenya. Na nĩkĩo ũguo njugire ndaiga kĩambĩrĩria gũtirĩ kĩndũ gĩtuĩkaga misused ta process ya nomination. Na ngũrire ta rĩu ta Nairobi County, ona rĩrĩa kwarĩ kanjũra nĩ wonaga ũrĩa manominatagwo, nayo yarĩ very small, na ũyũ arĩ kanjũ hĩndĩ ĩyo. Kũrĩ mũndũ ndoririe atĩrĩrĩ, nomination nĩgetha mũndũ anominatwo rĩ abataire gwĩka atĩa? Ngĩrwo atĩrĩrĩ, Wangeci angĩkorwo ndwĩharĩirie kũharũrũkia bendera ndũkanakinyĩrĩrie hau, kana ũigĩrĩre kahiũ kana ũgũthima na rura. Kũringana nawe nĩgetha rĩu tũkĩũke harĩa mũtaratara-inĩ ũrĩa wagĩrĩire rĩ, kũringana nawe rĩ, tondũ kwĩna county, kwĩna andũ nginya ndonire county ya Nairobi mũndũ akiuga mabiribiri hata njui nomination ni nini. Kwagĩrĩire kũrorwo Njogu agĩthiĩ kwaria ũmenye county ya Nairobi ĩranominĩtire kinya andũ manominĩtwo kanjũ ya Machakos, andũ matarĩ na kura kinya cia Nairobi makarutwo Machakos makarehwo Nairobi. Reke tuoe thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Hello. Hello, Wangeci. Ĩũyũ. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ niĩ njĩtagwo Mwalimu Gacemi kuma handũ hagwĩtwo gĩa Kaithi Karatina. Nĩ kwega Karatina? Mũno mũno mũno. Ehe. Na niĩ korwo ndĩ hakuhĩ na athuri acio rĩ. Ĩĩ. O mũndũ angĩaka ndagĩkombe gĩa ũcũrũ. Onawe wĩ thũ ya atumia. Ti thũ ya atumia tondũ rĩrĩ. Thĩinĩ wa Kenya o harĩa hagĩire ũhoro wa ngao cia rĩ. No atumia mambire gwĩtua goigoi. Mũtumia atumia magĩtĩkia atĩ ona mangĩaga kũ work hard. No makanengererio mbakũri ya kĩrĩa marenda. Goigoi na niĩ njũkĩraga thaa 9 njũke haha. Nĩkĩo ũrehe gĩa kũrĩa we. Wenda aria waku. Wore mũharĩ igana. Yes. Ta rĩu ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere rĩ. Ũthiaga ũkora ta kũrĩa Germany mũtumia nĩwe ũratongoria. Ũgakora nginya ta kũrĩa Liberia nĩ bũrũri ũtararĩ mũthiu na mbere kwĩna atumia. Rĩu ithuĩ Kenya ithuĩ twatũmire atumia matuĩke atĩ no nginya maheo indo maheo kũnengererio. Ndogo mũthuri ũcio arauga atĩ atumia ona arĩa manominĩtagwo rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũnagũra mĩtĩ. Rĩu gũkũ gwitũ kwanagia nginya andũ maranominĩtwo MCA no kũna accident ũngĩka gũtirĩ ũndũ mũndũ ũcio eka. Koguo nĩ no njuge atumia nĩ maumagare mathiĩ meyetheire itĩ ciao. Nĩguo. Matige ũhoro wa gweterera atĩ kũnengerwo. Na nĩ no njũrie mũhecimiwa wa ũkoretagwo Rigathĩ wa Gachagua ndagaticie gũthiĩ kũhĩtũkia mbirũ ĩyo. Atumia nĩ maumagare nĩ mahũranire tondũ ta rĩu gũkũ gwitũ gĩthurano kĩu kĩrahĩtũkire rĩ, harĩ atumia merũgamĩtie gĩtĩ kĩa MP. No atumia wenzao no mamagũithirie. Nĩguo. Koguo nĩ matigĩrĩre tũtigĩ ũhoro ũcio nĩ ũtigwo nĩ negũithio na ĩgũithio biũ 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 na ĩrangĩrĩrio thĩ. Thengiũ mwarimũ tindie thayũ. Thengiũ. Asante mwarimu. Ũcio nĩ wa gwitũ. Na inyuĩ mwatuĩka ũguo Nĩ wa gwitũ Mathĩra. tũkũgoma gũciara ciana. Hello. Hello. Mũhĩa. Njĩtagwo Mũhĩa kuma Kamahuha. Kũhana atĩa Kamahuha? Kamahuha no kabura gaturĩire na nĩ kwega. Ũkuga atĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ? Ndĩrenda gũcangĩra ndereti ĩyo njĩre athuri acio na nyambe ndĩmageithie mũrĩega inyuothe. Twageithĩka. Rĩu nĩngwenda kwaria ũhoro wa ndereti ũhoro ũhoro wa affirmative action rĩ. Ũhoro wa ũteti niĩ no njuge ũtige gwĩkĩrwo kĩrĩa kĩu. Kwĩ maũndũ matabatiĩ gwĩkĩrwo ta ũndũ ta rĩu Wangeci we nĩ ũthomete. Kĩgeranio gĩgĩkwo ta gĩkĩ kĩroimire nĩ kĩrĩ ũhoro wa affirmative. Githĩ kĩgeranio gĩtiĩkagwo nĩ atumia na arũme othe o kĩgeranio kĩmwe. Nĩguo baba. Rĩu kwoguo rĩ, maũndũ mangĩ okorwo nĩ ũteti ta gũkũ gwitũ maragwa twĩna mũtumia na nĩ ithuĩ twacagũrire. Andũ nĩ mang'eng'ane. Thengiũ Mũhĩa nĩ twaigua. Ũrĩ wa gũtũnina sawa. Ndĩrenda kũigua ũhoro wa support. Mũhĩa twĩ sawa twĩ mwena ũmwe Mũhĩa. Gura. Ũcio wathĩka, ũcio wathĩka. Wĩ mwena wakwa kana ndũrĩ mwena wakwa? Niĩ ndirĩ mwena waku. Jesu. Ũrenda atĩa rĩu Ngai? Akiamba ũngĩthire mheshimiwa Gakuya. Ndageithĩka mũno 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 Mũhĩa. Ngura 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 thĩka. Thank you. One na Ragaro. Ndageithĩka ngura ũhoro waku. Na Njogu wa Wacira. Ndageithĩka ngura. One rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ Wangeci. Reke ndigane nawe tondũ wa rĩrĩ. Rĩkangia na ihenya. Nĩ twamenya ũrĩa ũrenda kuga. Tũtigĩtwo tondũ wa rĩrĩ Wangeci nĩ ndĩrahora for example kana ningĩ twathurana 2022 rĩ. Tũgacokwo ningĩ o harĩa ningĩ tũigananie. Nĩguo. Mũndũ ũraigananio nake tũtimũĩ. Wanjikũ ndarorio kĩũria. Atĩ nĩgetha tũmenye kana nĩekũrutĩra Wanjikũ wĩra kana ndekũmũrutĩra wĩra. Reke tũiganĩre na andũ arĩa tũthuraga. Nĩguo. Nĩgetha ona Wanjikũ nake agĩtige gũkĩrakara oige ĩĩ no kuongerera nĩtũrongereirwo maguta watho ũcio ũrahĩtũka. Rĩu ningĩ watho wa maigania ningĩ ũthiĩ ũhĩtũke. Ningĩ njoke njuge ũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, arũme nao nĩmageragĩra maũndũ Wangeci. Na for example no ngũhe. Nĩ ũkuona hau thĩ hanyũki no ũkinyĩrwo atĩ hau thĩ nĩ hahũrwo mũtumia. No mũndũrũme angĩhũrwo hau thĩ ũhoro ũcio no wage gũgũkinyĩra. Reke njuge maũndũ ma arũme nĩmageragĩra no nĩ kũrĩa matonekaga. Nĩ njĩtĩrwo Joe Mũndia rĩu. Thank you mũno ngura ngura. Tuko pamoja. Hello. Wangeci. Ĩũ. Ũrĩa mwana witũ. Nĩ kwega mũno mwana witũ wokĩra atĩa? Ndokĩra wega ũkaina gatheri kuma Kamaya ndetwo rwa Bũrai. Ndĩkĩmwĩra mwena witũ wa Kamaya nĩ ndĩmwĩkĩragĩra mburoko na ngathingĩraga andũ othe ithiĩ ngĩigua Kameme TV. Nĩguo na tũgacokia ngatho. Nĩ ũrahĩtũkia watho wa atumia kana ndũrahĩtũkia we? Nyambe ngeithie atongoria acio matigecokie ngeithie Regaro na mũhecimiwa na Njogu wa Wacira. Nĩmageithĩka mũno. Reke njuge atĩrĩ Wangeci ndĩingĩra ndereti-inĩ. Na tondũ ũkiugaga nĩ tũgũtonga rĩ. Rĩu twakĩmũhe itĩ ici no tũgũgĩka ũhoro ũrĩa uga mwaka ũyũ nĩ wa gũtonga. Onawe wanjikio hau. Reke njuge atĩrĩrĩ. Atumia nĩ meyethere itĩ. Nĩ matige kũreherwo irio atĩ o kanua-inĩ Wangeci. Nĩguo. Na matige ũndũ wa mbere kũmenana wene. Nĩguo. Ĩĩ tondũ rĩu rĩ. Ĩĩ. Maheo itĩ icio ti atĩ nĩ mũrigo ũkũhũtha Wanjikũ no ekuongererwo mũrigo. Njuge atĩ nĩ meethere itĩ kahora na matige kũmenana wene. Nawe reke ngĩkwĩre tondũ nĩ tũkũrũgamia president nĩ mũkaigua ũrĩa mũkũigua ta mũkaigua ta ndaĩ. Aheo kura nĩ tũgetĩkĩra. Reke tweterere gĩtama metha-inĩ. Thank you mũno Gatheru, tindia thayũ. Asante sana Gatheru. Thank you. Hello. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ. In fact, niĩ ona nĩ ndingĩenda kũheo kĩndũ gĩa kũiguĩrwo tha. Ndĩrenda kũrũgama. Squarely no nĩ atĩrĩrĩ tũrabatara affirmative o harĩ employment, affirmative action tũramĩbatara harĩ employment no ũhoro wa elective. Reke ngũrie atĩrĩrĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa andũ arĩa mathukĩtio tondũ nĩ ngũkũrĩtie kĩũria kĩu kũringana nawe tondũ nĩ tuonete kũrĩ andũ macagũrirwo gũtirĩ ũndũ mangĩka rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ aya a gũthukio tondũ no magĩthukagio? Nĩ gũkorwo na criterion ya nginya gĩthomo na gũgacoka gũkamenyeka mũndũ ũcio rĩ akoretwo agĩkĩnyita itemi rĩigana atĩa harĩ society, tondũ ona tũkĩmamenagĩrĩria andũ acio a kwamũrwo rĩ tũririkane Njoki Ndung'u rĩrĩa arĩ mũmbunge wa gũthukio harĩ na watho mwega mũno ũtũire ũhũthĩkaga nginya ũmũthĩ ũyũ wa Sexual Offences Act waumire na mũmbunge warĩ wa gũthukio Njoki Ndung'u rĩrĩa arĩ mũmbunge wa gũthukio thaa ici nĩ mũcirithania wa Supreme Court. Tũtingiuga atĩ nĩ tũramanyarara, kĩrĩa tũrathũra na tũramena hakwa nĩ ũhoro wa gũtiga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mweke wa kũrehe andũ maumĩo kũrĩa mariuma mamũrwo na kũringana na the whims kana wendi wa mwamũrani magatungate bata wa mwamũrani no ti bata wa mũkenya ũrĩa. Na ngĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio rĩ no ũkorwo kwĩ mwĩroreri ũrona ta tũrataũkwo tu atĩ watho ũyũ nĩ wĩgiĩ atumia. Watho ũyũ kũringana na ũrĩa ũhana rĩ nĩ kuga ona tũngĩgekora mũthenya ũmwe atumia nĩo aingĩ mũno mathurĩtwo arũme nĩo mabatiĩ kwamũrwo nĩ tũrataũkwo ũguo no tũrauga ona arũme rĩ okorwo mũingĩ ũrĩa wathuranire ũgakorwo ũamuĩte gũthura atumia tunaite rĩ ũgakorwo ũamuĩte gũthura atumia tunaite rĩ ithuĩ nĩ tũgatĩo. Haha aya maramũrwo rĩ ndĩrenda heane reason cia kwamũrwo. One, tũrore geographical pattern ĩhana atĩa, tũramũra andũ arĩkũ, no anyita he andũ amwe matagakinya mbunge ta andũ amwe maikara na gũkũ mũtitũ-inĩ wa Rift Valley, nona education standard makinyĩtie gĩthomo ha history ya in the society society-inĩ rĩ nĩkĩ mekĩte gũkĩra gũthukia mũndũ hua ũcio ũrathukia mũtumia kana mũndũrũme no nĩkĩ ekĩte society-inĩ nĩ mũndũ ũteithĩtie andũ sector ihana atĩa, nona and then nĩyo contribution in the society nĩgetha tũtige gũthukia o andũ othe. Na nĩ nyonete nginya party yakwa niĩ reke ngwĩre ODM nĩ twa complainaga senator mũirĩtu wa mĩaka nga 20k ona nĩ ũmuonete ahetwo gĩtĩ tũkorania atĩrĩrĩ Ragaro gũkũ aruĩte na Gĩkũyũ akĩmonagia ODM athukirio on what criteria arutirwo? No kũrĩ andũ makoragwo na thĩna wa kĩrĩa tondũ nĩ wa mũtumia kũrĩ andũ kũrĩ athuri naturally makoragwo na thĩna wa mũtumia, yani ndangĩ stand mũtumia handũ. Ndonire mũndũ ũngĩ mũndũ mũthomu mũno thĩinĩ wa social media akĩhũrana na Kanzedena. Kanzedena ndanaruta wĩra nake na mũirĩtu ũcio nĩ mũgĩ mũno makĩria no ahũranaga na Kanzedena nĩkĩ? Atĩ tondũ nĩ mũirĩtu. Tũgũthitũkania atĩ athuri arĩa athuri irimũ matangĩhota gũkorwo magĩtongorio nĩ airĩtu nĩ atumia na mũthuri ũra reason ũguo mũra reason. Acio nĩ anini na no ũkorwo nĩ thĩna umanĩte na mũrerere wa mũndũ ta ũcio. Ngwĩciria weakness ta ĩyo rĩ nĩ very isolated Wangeci tondũ ta rĩu rĩ tũtirĩ handũ tũngĩũka haha kũhũra mũtumia. Wa mbere ũmenye mũtumia nĩwe ũkoragwo na wĩra ũrĩa mũritũ na atumia nĩo matũciaraga. Gũtirĩ mũndũ umĩte matu-inĩ aciarĩtwo nĩ mũtumia na akoretwo akĩheo kĩa nĩ mũtumia nginya akagimara. Koguo tũtingĩrũgama haha tũhũre gender ya tuge mũtumia atĩ mũtumia nĩ mũndũ wĩna wathe tũmũ dismiss. Mũtumia nĩ mũndũ wa bata mũno. Ũrĩa tũrauga Wangeci reke tũthiĩ mbakũri-inĩ ĩmwe itĩ cia gũthurwo no cio twĩna thĩna nacio ici ingĩ tũtirĩ na thĩna na thandi ciao atĩ harĩa appointment nĩ sawa no gĩtĩ gĩa gũthurwo Wangeci ũmenye nĩ wothiaga raini kũbanga raini wĩtuire cira. Koguo rĩ watua cira wa gender ya mũtumia rĩ tuwe na constitution ĩkue mũrigo ũcio. Arĩa matua gender ya mũndũrũme makuwe mũrigo ũcio. No tũtige kũgĩa na favorism ya gũthukagia andũ kando. Na ndĩkĩrĩrie ndagĩka ĩmwe njuge atĩrĩrĩ, harĩ itĩ ciagĩrĩire kũnominate andũ. One, nĩ kũrĩ andũ metagwo disability matangĩhota gũ-stand ta mũndũ ũyũ wa Westland kũrũgama gĩtĩ. Andũ acio no maconsiderwo, no maheo nomination. Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ marginalized community matarĩ mũmbunge mangĩrehera mbunge. Andũ ta acio rĩ no marorwo maheo consideration. No reke tũtige itĩ ici cia maravas na andũ. Ndĩrenda gũkũhe example ĩmwe. Hĩndĩ ya mbere Eric arũgamire arĩ na kura 1000 na ndaiguaga gũkiuga niĩ tũtingĩthura mera gũkũ, ndarĩ na kura 1000. Hĩndĩ ya kerĩ bado gũkiuga gũtingĩthura mera, ndarĩ na kura 9,000. Na hĩndĩ ĩyo ya mbere MCA wa Kahũa akĩgũa, tũkĩgũa nake. Hĩndĩ ĩno ya kerĩ rĩ, oguo tũtirathura mera nĩ aracindi. Hĩndĩ ya gatatũ ndigatuĩka MP wa Ruiru Gĩkũyũ-inĩ. Ũrĩa MP nenda one society cenjie mindset atĩ gũtingĩkathurwo mũnjaruo kũrĩa Gĩkũyũ-inĩ thĩiniĩ. Nayo society ndĩgĩcenjie mindset. No ĩcenjie angĩkorwo mũnjaruo wa mbere nĩ athurwo MCA. Nayo society nayo athuri matigĩcenjie mindset atĩ atumia onao no koguo atumia nao nĩ makorwo me resistant na maũndũ maya ora nĩ ũrĩa ndĩra resist mwena ũrĩa wa kerĩ. Please wa mũico please wa kerĩ tũthure kana tũthukie andũ arĩa mangĩ support kamĩtĩ. Makamĩtĩ maya rĩ ta rĩu kamĩtĩ iria tũthiaga cia education na kĩ tũne andũ arĩa mena mawĩra fulani nĩgetha wakĩra mũndũ wa education akamenya kĩrĩa aragĩra kũu. O ta ũrĩa akugĩte Njoki okire na agenda bill tondũ nĩ lawyer, nĩ akũ understand ũrĩa present kĩndũ. Na nĩ andũ aingĩ mũno manarũgama makaheo nomination manateithia Kenya at a very big area. Reke tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri nguhĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya andũ marauga atĩa, na nĩtwakĩmenya athuri matiendaga atumia makorwo atumia na inyuĩ mũkoragwo mwĩbangĩte, na nĩ mwĩragwo na ndũraga ndĩmwĩraga ũrĩa mwĩragwo nĩ mheshimiwa Gakuya. Nĩ mũmenanĩte mũno. Mumenanite muno atumia ndi ugakora mutumia atiri mutumia haha aranyona no kumenana nginya ndanjũĩ ndaumire ku andu matige kumenana. Reke tukorwo tugithoma ndumiriri igiri kana ithatu. Mundu gwitwo Martin Karugu wa Kagwathe gakiuga watho ucio nguga ta Njogu wa Wachira ugwe kumbuke rukungu tondu gutire faida mukenya aragia nayo uhoro-ini ucio, no ni mbeca tukuhuthira makiria na niguo mathire matuingihire. Wachira ni wakigia kura imwe hau. Mundu nake gwitwo Joe Mundia angikorwo kaunti watho uyu wikuo niki kiratuma national government marehe githigithanio ni uhetukio atumia maneo kiria gikiao wa mwega ucirwo ta wa muru ini kura ni yaku ucio ni we no mwitirie ndamenya athuri aya mena guku thutha nio matano ira wa Joe Mundia thimu. Ruth Mwangi reke tweterere tuone kana ni meguthie macoke maime merorere TV menja last time niguo megwika Ruth. Mundu gwitwo Patrick Kariuki ndiranyita mbaru uhoro ucio Wanjikũ nĩ anyihirio kũrĩha arĩa meho ningĩ nĩ matuongerere angĩ maũndũ macio nĩmo megũtũma tũhagũre gatiba. Karisi wa ngumu kuma Ngoriba nake. Hi Rikiratha, I am Shosho supporting the panelist. Let the women fight for themselves. It is sad how some nominees are so arrogant and undeserving. No, ucio ni shosho. Ucio ni shosho. Na andikite githungu mtajua mjui. Danson, I would support affirmative if only nominated women are among even mama mboga, barmaids, priests, but not girlfriends. Ona ni ndetikaniria no horo ucio. No toro ucio watongoria gukoragwo makioya airitu ao amwe nginya matiui nginya gume gwikira nguo ugarie. Pauline kuma Thika, muriega hakwa ni mswada ucio ni ugwe biũ tondu Bible yugaga turiage cia thithino itu kwauga atumia maruirire kwa kwoguo atumia marũrũrĩre itĩ ciao. No so nĩ Pauline. Haya, rĩu rĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ onaniĩ kura wona ĩmwe hau. Tigai gwĩkĩraga gakuĩ, tigai gwĩkĩraga ma girlfriends man. Mwana wa mũthĩni yani ndangi na nĩ athomithirio. Mũtumia ũngĩũka acenjie kũrĩa constituency yanyu na acenjie kĩrĩa kũu kwanyu county yanyu. Mũgacagũra andũ nginya matiũĩ kũrĩ mũndũ mũirĩtu ũmwe ndaugire niĩ ona ndiũĩ nĩkĩ gwĩkagwo kũu no kwĩhaka lipstick surely. Hau ona hagĩrĩirwo kuona. No mwĩkaga ũguo nĩkĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hena shortlisting panel. Amwe arĩa andũ magathurwo na merit. Amwe arĩa amwe arĩa mekaga ũguo tondũ nĩ arata anyu rĩ mekaga ũguo nĩkĩ? Wangeci, we wĩtagwo Wangeci, niĩ nĩtagwo Gakuya. Maũndũ maya reke ngwĩre Ateti kwĩ ateti materagwo tondũ okorwo mũteti nĩwe wĩna power ya hau rũgongo ndekwenda kũnderegeti ũhoro ũcio ekwenda kuorota we mwene. Haya, tukorwo tũgĩthiĩ tucokere atĩrĩrĩ, affirmative action nĩ thingatwo employment-inĩ, not ũhoro ũyũ wa elective. Haya, nĩ tũgũkorwo twetereire na nĩgetha tuone ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, ona gũtuĩka nĩ mwagĩtwĩra inyuothe no mbica no white mũratũhithĩra nginya arĩa marakiuga tũcagũrwo Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ no tũkũhotana. Rĩu rĩ, tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ na nĩgetha athuragwo kaingĩ andũ arĩa mamũthuraga nĩ atumia. Nĩ atumia. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ atĩrĩrĩ, tũthiĩ thĩinĩ wa mbembe. Rakaro auma na ũhoro ũcio wa mbembe mũno nĩ ũndũ wa na kũrĩa twarĩrĩrie na njĩra nguhĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ kĩhonia kĩa arĩmi nĩ kĩrĩkũ. Na ndakarehe vendetta ya Ruto. Na reke tũkorwo arehe ihoto. Ti vendetta. Nĩkĩo kuga ũhoro wa mbembe na mwena wa Rift Valley. Ngwenda kũũria atĩrĩrĩ, kĩũria Uhuru nĩ oigire haha ena mũgũnda na ti mũnini, oigire TV-inĩ, na akĩũria andũ acio marehaga mamirioni ma tani ya mbembe marĩmaga kũ. Reke tũkorwo tũgĩthoma rĩrĩ ndũmĩrĩri rũgano rũrĩa nĩgetha mamenye kũrĩa tũrambĩkĩra nĩgetha ũingĩrĩre ndũgamano na maũndũ marĩa tũrarĩrĩria nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩgũmĩire thũgũrĩ ya mbembe gatagatĩ ka arĩmi na bodi ya irio nyũmũ ya NCPB nĩyo yoete mwerekero ũngĩ thutha wa atongoria a gĩcigo kĩa Rift Valley gũkanĩrĩra thutha wa mũnini wa President William Ruto kũrĩkio ndũgamano ĩno gũkorwo akĩrikio ndũgamano-inĩ ĩno. Mũthenya wa ira gĩkundi kĩa atongoria kuma gĩcigo kĩa Rift Valley matongoretio nĩ Senator Aaron Cheruiyot nĩmokĩrĩire rĩtana rĩa Alfred Ketero rĩa kwenda Ruto athuthurio na ngukumio bodi-inĩ ya irio nyũmũ NCPB, makiuga gĩkundi kĩu kĩrahũthĩrwo gũthikĩrĩria kana gũthũkĩrĩria kana gũthũkĩria Deputy President William Ruto rĩtwa kĩũteti. Nĩwetĩkania na ũhoro ũcio Ragaro? Ndiĩtĩkanĩtie naguo. Ngwenda kũũria atĩrĩ, handũ hothe hena kĩndũ gĩtagwo ndogo nĩ harĩ mwaki. Na andũ acio a Rift Valley ti kabira ĩngĩ, nĩ ĩmwe, nĩ Kalenjin, nĩ moĩ kĩrĩa kĩho. Nĩ arĩa marona ũtheri na arĩa marenda gũikara nduma-inĩ biũ. Nĩ arĩa mena ũtheri. Arĩa mena ũtheri nĩ arĩa maroria ciũria. Maheo nĩ kĩĩ gĩathire na mbere. Na arĩa me nduma-inĩ nĩ arĩa matarenda ciũria ciũrio. Nĩgetha gũikare ũrĩa kũhana. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ twanjirie project ya mbembe ya Ngala na Kulalu. Na tukirima wega muno na tugitumira mamirioni ma mbia, in fact towards billions of money. Twagethire mbembe ihana atia? Tutiagethire anything, no njuge anything tondu tutingiarĩire mbembe icio. Gwĩtuĩka mbembe tutire nacio Kenya, tukiuga nĩ tũkũgũra mbembe, tukiuga tũgũre South Africa, tukiutigana na South Africa tukigera mbembe Mexico. Angĩkorwo nĩ ma mbembe nĩ oimire Mexico, tondu after kũhĩtũkia ũhoro ũcio wa mbembe mbunge, within 3 days nĩ twarĩ na mbembe Mombatha na nĩ twĩ Mexico nĩkũ. No tũrie ciũria na tũrie atĩrĩrĩ, mbembe ici tũrerwo nĩ cia Uganda, nĩ ya Keter na indo imwe anga irĩmagwo anga Botswana na ndũrĩ. Angĩkorwo nĩguo, nĩkĩ tũroraga ũrĩmi wa Kenya tũcoke tũthiĩ tũtheremie ũrĩmi wa kũndũ kũngĩ? Tondũ rĩrĩa ũrarĩma kũndũ kũngĩ ũratũmĩra fertilizer cia kũu, aruti a wĩra nĩ a kũu na maũndũ mothe nĩ ma kũu. Wĩra waku nĩ kũrehe product ĩthondeke. Nĩoke acio nĩ andũ ake maroria, ndagĩtũhe maharĩ erĩ. Wachira. Niĩ ndirĩ understand kana ngataũkwo wega Deputy President aingĩrĩrio hau ũhoro-inĩ ũcio. Mheshimiwa Alfred Keter, Cyrus Tiren na Joshua Kutuni, ndirĩ handũ ndĩraiguire magweta ũrĩa warĩ minister wa ũrĩmi Willy Bett. Na ndeto ici nyingĩ ikoretwo ũhoro ũyũ wa thũgũrĩ ĩyo ya mbembe icio ciagũrirwo igĩtuĩka ciagũrwo mũno kũrĩ itang'a fulani handũ ha arĩmi, ciahanĩkire hĩndĩ ya ũtongoria wa Willy Bett. Ndĩra expect ciũria cia mbere ingĩrambire kũũria kumia hau he Willy Bett mokĩte ũguo. No ũndũ ũrĩa mũnene Willy Bett nĩ aheirwo wĩra. Nĩ aheirwo wĩra, no ti kuga kũu agĩthirie atĩ ndangĩũrĩkia kĩũria. Ririkana ona Hassan Wario egũkũ rĩu agĩcokia thitango. So ti kuga atĩ tondũ nĩ atuĩkire ũrĩa Willy Bett nĩ atuĩkire barothi ndangĩũrĩkia kĩũria. No ningĩ thirikari nĩ ĩkĩbatiĩ kũmenya kũrora mũno ũhoro wĩgiĩ ta mũthuri ũyũ nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ Ngala na Kulalu. Project ĩyo twanaigua ĩkĩrwo ĩhũthĩrĩte mbia nyingĩ mũno, no umithio wayo tũtiriguaga ũhoro wayo. Gĩtũmi kĩa Willy Bett kwaga kũũrio ciũria nĩkĩ? Arĩ o kũu kwĩna haro nene ĩrathiĩ na mbere ya mbembe gũkũ rũkũngũ no kũmbũka. Exactly, nĩ wega nĩ kũũria kĩũria kĩu, nĩ tondũ ti mbembe irarũĩrwo. Ti ũhoro wa mbembe. Ũngĩrora kũringana na ũrĩa hatũkanĩte, ũyũ nĩ ũteti wa deputy president na senator wa Baringo Gideon Moi. Koguo hau harĩ o kĩrĩikia mbembe. Ti mbembe irarũĩrwo. Koguo hau nĩho kĩgumo kĩa mbembe. Exactly. Yeah, niĩ mawoni makwa nĩ ngũgeria megũkorwo makĩhanana na ma Njogu. Njuge mbara ya mbembe rĩ ĩtige gũtukanio na politics cia 2022. Tondũ ũngĩrora haha rĩ, haha harĩ andũ marĩa mamunyirwo itĩ Tereng twarĩ nao thĩinĩ wa kabathi kau na Kitero, na gũtirĩ mũthenya ũmwe marĩ makorwo makĩhana andũ makorwo me mwena ũmwe na Ruto William. Na niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, mũteti gũtirĩ permanent enmity, koguo ndigwĩciria atĩ tondũ nĩ twakuruhana ũmũthĩ tũgwĩtura tũhũranaga kinya gũkĩe. Njuge haro cia mbembe nĩ ciagĩrĩire gũkuo ta haro cia mbembe, no itigakuruhanio gũthũkia marĩtwa ma ateti arĩa angĩ, tondũ ngwenda gũcia sentiment na Njogu. Njuge nĩ kũrĩ mũndũ warĩ in charge thĩinĩ wa process ĩyo ya importation ya mbembe igĩũka, na ũcio ũgwĩtwo Willy Bet, na angĩkorwo matiramũgweta in this scenario nĩ ngũrigwo ũngĩambĩrĩria kĩhonia kĩa ndeto ĩno ha na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ndakĩrĩ waziri. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, no nyende kũrigwo tondũ kwerwo handũ hena ndogo hena mwaki rĩ, nĩkĩ kĩratũma deputy president, nĩkĩ kĩratũma Kalonzo Musyoka kana mũndũ ũrĩa ũngĩ age kũingĩrĩrio mbembe-inĩ? No, wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mbembe ciĩ Rift Valley na haro ĩrĩa ya mbembe ĩ Rift Valley, koguo rĩ nĩ raithi mũno kũhaka William Ruto ndogo ndoro thĩinĩ wa Rift Valley politics ũgereire gacunjĩ kaitagwo mbembe. Na ngwenda gũkũra macio nĩ matũhũhũ, tondũ ũmũthĩ angĩkorwo nĩ twagaga kũigania mbembe tũgathiĩ gũcigĩra kũu igĩragwo igoka rĩ, koguo nguga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ thirikari kwĩ plan wega, yathondeka budget ta ĩyo ya billions of money igatiga gũthiĩ into waste. Angorwo nĩ ũgwĩtwo Garana, reke tuone result cia mbembe, tũtige gũkorwo atĩ tũraruta nyamũ ĩtagwo input ĩgakorwo ona kĩrĩa kĩngĩcoka hatirĩ return. Na ndigwĩciria atĩ kwĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩrio kũ invest out of this country, atĩ ona ngorwo nĩ ngũigua nĩ ngũthiĩ kũrĩma mbembe Tanzania, to mũhaka ndĩciendie Kenya ndacirĩma, koguo ndingĩhingĩrĩrio gwĩka biacara ĩngĩ out of the country. Koguo tũtige kũrehe atĩ mũndũ ũrĩmaga mbembe Congo ũrenda kũrĩma icio, macio nĩ matũhũhũ ma siasa. Kũringana nawe kũrĩ hĩndĩ deputy president arĩ waziri wa ũrĩmi na nĩ arĩ na thĩna wa mbembe mũno na nĩ akuruhanĩtio na mbembe icio, nĩ acokirie na nĩ etheririe mbembe-inĩ icio. Mahinda macio mũndũ ũrĩa warĩ na ndakanene na nĩwe mũndũ ũrĩa waregire gũthera etagwo Baba, tondũ Baba nĩwe warĩ na ũkoro wa mbembe mena mũriũ. Nĩguo Ragaro nĩ amũingatire wĩra na agĩcokio nĩ Kibaki within 3 hours. Amũingatire wĩra thaa 8, Kibaki akĩmũcokia thaa 10. Wanyita? Koguo Raila nĩ amũbutire Ruto wĩra, ũndũ ũcio nĩ ũĩkaine na wĩ mbere ya andũ, na Kibaki akĩmũcokia. Gwĩtuĩka atĩa rĩu nĩ siasa. Nĩ ciũria irĩkũ Ruto agĩrĩire gũkorwo agĩcokia ciĩgemainie na mbembe? Ciũria icio rĩ nĩ ciũrio nĩ ya Keter. Icio nĩcio ciũria twenda kũmenya. Na kĩũria kĩa mũico, e ministry-inĩ ya agriculture ĩ mwena wake rĩ, Galana Kulalu gwathire atĩa? Tondũ agriculture ĩ mwena wake. Kĩhonia kĩa mbembe wa Ngeci no kĩmwe, thirikari nĩ ĩkorwo ĩ up to date ya make budget yayo, reke mũrĩmi atige gũigagĩrwo indo ciake mwaka mũgima, agateithĩka nake mwaka mũgima rĩrĩa rĩrĩa kĩtagwo irĩmi rĩake rĩrĩũkire, mbura yoira yamũhĩtũka, ndanagũra mbegũ ya kũhanda, ndanona mbeca cia kũrĩmithia mũgũnda, ndanona mũndũ ũcio nĩ kũmũraga ũramũraga. Koguo rĩ nguga the biggest blame ngũmĩroreria thirikari, thirikari nĩ ĩke proper planning, atigĩre ministry ya agriculture ena mbembe cia kũigana cia kũgũrĩra andũ mbembe, andũ matwara mbembe thĩinĩ wa silos within 2 months, reke andũ marĩhwo indo ciao. Ona mĩeri ĩrĩ nĩ mĩingĩ. Ũngĩka overhaul njega thĩinĩ wa kũngĩka overhaul njega thĩinĩ wa NCPB ĩkorwo ĩna ũruti wĩra efficient makĩria, nĩgetha toguo mheshimiwa auga makarĩhwo na ihenya, mũndũ ũcio athiĩ akarĩme ingĩ, na no ũkore nginya tũkĩhota gũ stabilize prices nginya cia mũtu. Ti ũmũthĩ tũkagũra mũtu ciringi 70, oke tũkaũgũra ciringi 110, mũthenya ũcio ũngĩ 135. Ũrĩmi wothe nĩ mũũru. First of all, fertilizer ya Kenya rĩ nĩguo atuĩkĩte ũrarehwo fertilizer ũtarĩ mũigĩrĩrĩku. Wanyita? Nĩyo yarĩ o cartel ĩngĩ. Yarĩ o cartel. After how mũrĩmi nĩ arĩma na fertilizer ĩyo, nĩ aheo kĩrĩa ĩtagwo atĩa, ndawa yake ya kũhũrĩrĩria kũgirĩrĩria worms na kĩrĩa kĩngĩ. Ndawa ĩyo yarĩ maĩ matheri. Thaa ici rĩ nĩ tũrathoma atĩrĩrĩ, NCPB kũrĩa kũigĩtwo mbembe storage ĩyo maheirwo kĩrĩa ndawa ya gũstore mbembe, ndawa njũru. Na tuthomete ngathĩti-inĩ ndawa ĩyo njũru, which means mbembe ĩyo ndĩngĩũka. Na rĩu Sunday no nĩtũrathomaga mbembe ĩyo nĩ ta ĩrenda kũingĩrio Sunday Nation-inĩ, nĩ ta ĩrenda kũingĩrio yũke ta mũtu tũrĩe. Rĩu rĩ njũrie, I mean kĩũria nĩ rĩrĩ, no ũraruta wĩra ũyũ wa gũkoroga tondũ ndingĩciria thirikari na nĩyaheana subsidy ya fertilizer atĩ no ĩracoka ĩkaruta ũkoro ũyũ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩna thĩna no ta ũrĩa tũrareheirwo cukari ũrerwo wĩna mercury na gathii icio ingĩ, andũ arĩa magĩrĩire kũruta wĩra ũcio wa ũigĩrĩrĩku wa kĩrĩa kĩrarehwo bũrũri-inĩ nĩ manyitire o kũrĩa indo itanatonya, no nĩgetha rĩrĩ itigacoke gũkinya thĩinĩ wa market. Kiugo kĩa mũico Njogu nĩgetha tũrĩkie. Kiugo gĩakwa kĩa mũthia mũthenya ũmũthĩ nĩ njuge a Kenya nĩ methurĩire atumia atatũ gavana, a Kenya nĩ methurĩire mũtumia ũmwe senator, na a Kenya nĩ methurĩire atumia 23 thĩinĩ wa mbunge. Ũguo nĩ kuga mĩeke no yoneke kũgerera competition na kũgerera gũcagũrwo. Koguo ambunge thiĩi mũgũithie watho ũcio ũmũthĩ, na okorwo nĩ mũkũhĩtũkia mwĩke amendment yuge no mawĩra-inĩ ma employment ũndũ ũcio ũngĩthingatwo. Ũguo noguo ingiuga ũrĩa ngũnyitanĩra na ũyũ na njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ mbembe na igwa, ũhoro ũyũ no korwo nĩ ũrathakwo siasa, nĩ ũhoro wa ma. Mbembe nĩ njũru na kĩgwa nĩ kĩgandu. Tũrore 2022 nĩ arĩkũ magatũrehera irio njiganĩru. Niĩ ndĩrauga tũtikũrora 2022 gũtirĩ mũkenya wagĩrĩirwo gũkorwo akĩhinyĩrĩrĩka ũmũthĩ. Akorwo nĩ mũrĩmi wa kĩgwa macirahi make marorwo thaa ici, no tieterere 2022. Mũrĩmi wa mbembe macirahi make marorwo, mũrĩmi wa macani na kahũa macirahi make ni sasa hivi, sio kesho. Nĩ wĩra wa thirikari gwĩka ũguo. Thank you. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mũgĩũka. Thank you nĩ ũndũ wa Ragaro gũkĩra. Thank you nĩ ũndũ wa Wachira. Mheshimiwa Ngai wa muoyo akũrathime na mũgĩe na mũthenya mwega. Na ũguo mwauga mwathi kũgũithia no sawa, Ngai nĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na no atumia nĩ menyitie, atumia menyitie na marũgame, na andũ nĩ megũkorwo makĩheo itĩ. Ona ndĩrakwenda maũndũ mega mũkĩoneki kĩa Nyandarua, ũcoke ũthiĩ wehera haha ũke wĩ senator. Thank you mũno, thank you mũno, mũtindie thayũ.